mundu acokaga mucii tondu kwigira ni kwimenya ririkana tugaga atia nginyukie maithe maitu magakinyukia tugakinya so ndogo no guthie kundu in fact ikukiugaga atiriri mwana uri ithe ndathukagirwo mwana ona muma ndaheagwo mwana uri ithe tondu uko ni guthie ugo-ini thie na thoguo tondu niwe wari kuo mbere ogo ni migiro ya guka wanyu utakorire anga awa mama guo utakorire mundu uria wina uhoro waku kuma wikana kanini thoguo uguo aiko thoguo muoyo na ni guthie guthukirwo mwana muthie nake twanyita tondu na magongona ma mundu wina ithe matiikagwo ni mundu ungi ithe ari ho twanyita tondu ithe wa mundu akoragwo ahana the patriarch jega tariu ona ungithie wirwo mamu wanyu ndatwarirwo wihwa ri ndungihura mburi utware kwa mamu wanyu thoguo ho tondu thoni ucio ni waku kana wa thoguo wa thoguo uguo ni ukimenya maitu timutware uthi wikare thi na thoguo umurie ni ri aba kuhana yathire ndirona wihwa timutware kana ndirakiheo uhoro baba wanyu riu aku guide. That is the reality. So the main problem where iho na umuthi uyu ni ati andu ni maratengera muno mundu athierwo kaundu ri akahanyuka muno agakira aciari agatiga aciari thutha tondu ringi muciari uno wa kanitha niguo ringi muciari uyu ndataukitwo ni maundu maria riu urenda guthie kumuhe but with a lot of resilience gwi kundu tuheanite kirira kuma 2017 ugatura uthingataga muciari na eventually uri okumuthie uri okwaria gacira kari okugera niko gutuma muciari ucio wina point uraria then eventually agakwira ni tugithie kana ugwikwa atia agagitikira but now ihenya riu inene ri riu riragwo ni riu na matha mage kwari ni riu ni ndamenya kaundu itaroi na tondu ndamenya ari baba itu ndegũthikĩrĩria kwanja ũgathiĩ na gĩthũri wathi kwĩra mũciari ndathire thingira ndĩrerwo wa mbere njenga handũ ha mĩaka 70 Mũgĩkũyũ ndoĩ tofauti ya mũndũ mũgo na mũrogi over 70 years 70 years tũtirari ũhoro wa mĩaka ĩrĩ Mũgĩkũyũ ndoĩ tofauti ya mũndũ mũgo na mũrogi Mũgĩkũyũ ndoĩ tofauti ya ngoma na caitani waigua wewe wathi kwĩra baba wanyu ngomi citu kwanja kamba karibu ngomi waruta kuri ni ũhoro ũcio wa ngomi wĩima akamaga mũthuri ũcio ukamũtigana na maũndũ maingĩ mũno tondu for 70 years akoretwo oĩ ngoma na caitani ni synonyms ni kindu giki which you need to do a lot of nuko na ũgĩ mũingĩ mũno tondu gĩkũyũ kiugaga ũgĩ wĩ mbere ya hinya ona wĩna hinya wĩ mũnini gĩa na ũgĩ ũguo nĩ mũthuri mũikarie thĩ kahora nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ ona mũndũ agĩthiĩ kũhoya irua njenga-rĩ ndũkaimĩrĩre mama wanyu na mbũri na njohi atakubuke hapana thiĩ ũikare nake thĩ tondũ no korwo ndoĩ wĩihwa nĩkĩ no korwo ndũĩ irua rĩhoyagwo atĩa no korwo nake ndahoire na tũraria ũhoro wa generation ta ithano ũyũ ndahoire ũyũ ndahoire ũyũ ndahoire ũyũ ndahoire ciganĩrĩire ĩni rĩu wakora mũndũ wamumĩrĩra na indo na wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwamba gũikara nake thĩ mwĩre mama niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrua na hena handũ ndĩraiguire ũno na niĩ mama-rĩ ona ũguo ndũkũhe macokio ũmũthĩ-rĩ nĩguo ndaũrĩrĩrie agagĩkwĩra ĩhĩ kaũndũ kau nĩ njũĩ wethiĩ ũndehere kĩna kana akwĩra ĩhĩ rĩu rĩ niĩ maruga mau ndiũĩ ũhoro wa moi reke nĩ ngũria athuri give him time give him space tiga kuma na andũ mahũragĩrĩrio makanjũria mũndũ agĩthiĩ kũhoya irua-rĩ athiaga nakĩ tiga kũũria ũguo wethi wĩikare thĩ na mama first tondu harĩa rĩrĩ ndũhoĩ wanyita harĩa rĩ ndũhoĩ terms of knowledge terms of kũmenya wambe wĩikare thĩ nake kahora na we wamenya kĩrĩra tiga kwĩhũra gĩthũri na kĩrĩra gĩkĩ ũkĩmonagia matiũĩ ukimeraga nĩ ndĩrerirwo nĩ ndamenyire kĩrĩa gĩtũrĩaga thiĩ kahora ona athuri maragia mĩario kahora magathura mĩario gũthura ciugo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ njenga na no tũrĩgetha Mũigai wa Njoroge ũguo Mũigai ainĩte rwĩmbo rũrũ rwa kwĩgĩĩra rĩ arera andũ atĩrĩrĩ he handũ twatigire irathimo citũ
nä twä menyei kwä menya nä kuga atä kwä menya nä kuga nä å rahota kå understand ta rä u Njenga må ndå angä kå hå ra thimå thaa ici rä akwä re Njenga ndä mwä muto kä ndå kä a mbere å kå må ria mwä muto ha waigua to nä nene mwä muto akä rä nene akwä re niä rä ndä rona mpesa haha å kä mwä ra mpesa nä gwä kä rä nyingä mwä muto njä ra wä ha mwä muto må ndå å cio angä aga gå kwä ra harä arä mwä muto ndå ngä hota kå mwä rä ra kwanyu angä aga biå akwä re Njenga nä ndiramenya harä arä no ndä mwä muto å kå må ria mwä muto ha ndå kä re må ndå hau akwä re nä hau rä so the first thing is kwä menya nä kuga atä rä kå menya harä å rä wambe å menye harä å rä wä ta må gä kå yå no nyita both spiritually kä magongona na kä å gä kana å menyo wä ha wamenya harä å rä nä ho kå menya harä a watereire irathimo kana harä a å rä ire må ndå agä kwä ra ndä mwä muto ä hana å kamwä ra rä u hau nä å rire coka thutha ona gacira kau ke hau hå ra koneo hå re no ĩngĩ gwitå nĩ hau so mwä kå yå å yå å rä te rä arerwo nä mwä gä wa Njoroge atä rä rä ambe menye irathimo ciumaga kå nä ra ndatigä rä irathimo ciakwa ndä gä re ho ndä gä re kä rathimo kä na maitå kä na mama kä na baba andå aya atatå rä njikarä te nao atä na nä kä o må ndå ekuoya mwana agathiä akaruithia ona tekwä ra bratha yake ärä a ngå rå tondå nä nyuaga njohi må no na rä u nä å ndå wa må nyuä re å cio å ndangä ndwarä ra mwana itä ri reke thiä njoe kabratha gakwa karä a kanini kaingä ra thä inä wa må giro bratha ä yo ngå rå tå tiguanaga agathiä agetha må ndå na kå u akamå twarä mwana å guo mwana å cio ndanaheo kä rathimo kä irua nä tondå nä å ndå wa irua rä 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 ndarona bata wa igongona rä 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 irua ndoä nä deep irua nä kä ndå very major nä mathaga ma må gä kå yå actually må gä kå yå irua it is one of the main kenjuge rituals cia må gä kå yå tondå må gä kå yå å tarä må rundi å må tingä aria wanyita na nongo rä cio cia irua ciathiaga atä na nä ho tå kire kwaria å må thä horo wa meharä rä wa mbere å raruithia kä hä ongoi må thuri wa kä ama he ngoima må ndå autaga itagwo ngoima ya mwana wanyita ngoima ä no ya mwana arutagwo nä getha å menyithie andå atä wä na kä hä gä gwä ka atä gä kå rua karä o nä athuri na andå a må ciä atä ä yo nä ngoima ya mwana wakwa må tumia waku nä å gä tuä ka nyakä nyua ito nä gå gä kunda ya mwana na gä kå yå kiugaga nä å ndå wa igongona rä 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 irua rä må kaguo nake rä nä ambambata gä kä ro kä ngä ĩni gä kä ro tugaga nä ikä ro ciaka wanyita na matä na mao rä u nä agä na arå merä må ciä na gå tanaruo kwä ngoima ĩtagwo ya mwarano kwara yetagwo ya kwara Mwangi na Maina ũgeta athuri ũgeta andũ gwaku na ũgeta mũthuri ũrĩa gũkũ gwa Tambato nĩ kuga ũrĩa gũkũ represent ta rĩu no nĩ ũgĩka igongona nĩ wĩtaga mũndũ wa Gĩkũyũ nĩ ta rĩu ũkĩendia mũirĩtu ndũngĩkĩamũkagĩra atĩ rĩu ũrĩ nĩ kũrĩ mũgwatania wa Mbato agagĩũka ũgathĩnja mbũri twĩ hamwe mbũri ĩno ũgĩthĩnja ĩno ya mwarano rĩ nĩ wambĩte kũmenya kũrĩa ũkahithia kĩhĩ tondũ mũthuri nĩ ũmwe waruithagia ihĩ icio ingĩ ikahithio kuo cio nĩ tondũ wa magongona marĩa mekũrutĩrwo ihĩ icio mothe makarehwo hamwe ĩni mũciĩ wa mũthuri ũcio onago makĩũthiũrũraga na mĩthaiga gũkiugaga methaga igwa igĩrĩ rĩingĩrĩro cikahandwo na mathanjagua macio ikahakwo marongoreirie ũru o wothe ndũkanatonya mũciĩ ũrĩkũ tondũ it's a sacred place ririkana irua nĩ ta minor surgery ĩtiguo na mũndũ no akue because of bleeding kwä må ndå kura na kũrĩ ũkura kũrĩ ũkũimbĩrwo so nĩ ũndũ wa maũndũ acio mothe rĩ mũndũ mũgo nĩ okaga akanaga rĩu ndaheana tene coke twarie ũhoro wa rĩu akanaga mũciĩ ũcio agetha
muthaiga witagwo wa umu uthondekagwo thi kuma na miti, the roots, backs of the roots ya muhukura. Wanyita, so we call them, nyonaga riki agicita the magic powders. Ni kindu kirongoreirio ni mundu wina ugi ucio, akihanda kikona mathanja gua akahaka hamwe. Methaga murira muhoroha, iyo ni miti ĩrĩa yahuthikaga, na haria gatagati no arihanda muthaiga hau na ruthiururukirie. So what they are trying to say ni ati ona ungiuka wina bad intention, ciana icio irue ikue no ndu arogi makiri kuna mekuo, already mucio ucio ni urongoreirio no gathiururu. Andu maruagira mucie kwa mundu nikuigua yambagia na kihi kiene, ona makihakoira kihi kia mucio ucio, eni makihakoira makihakwo kuyu yanjagira eni na kihi kiene, eni kihi kia muthuri ucio urahijeirie ingire nikio kiri hakoira, nikio kiri ko kia mbere na nikio kiri ngira mai-ini haria mbere, na niho mariugaga yanjagia mai na ihenya wanyita tondu kiringira haria cigethe handu ha gwikinyira uguo na irume 5 haria uthengeri thinjwo ni undu wa ngwaro cikiragwo kiara giki tondu he thakame yaitikaga. Very good. Wanyita ati kiara kiu gikirwo kiara kia mwiko nigetha nikiriruma 5 guku niguo kuruma 5 gwikira gatagati wa kiara giki kia mwiko na giki kia muoroto kaharukia gumba hau ati ndaruma 5 na igakorwo na ucamba mwingi muno toti cirigi kia ndorothi to muburo urikiinwo na ciagane muno. Wanyita na no kurikiga na mararanja icio ni events cia thia ibuatanite ciana itanaroka itiri nake wewe guku umahostite wagitwo munagatho kana muthuri host kuri ici ihithitio kana muthuri host kuri ici ihithitio nigetha muruithania rigi ukahoterete mairanga maitho ni akoragwo ehaririirie ni undu wa irua riu muruithania nake akehariria he magongona mekaga. Wanyita, so ni kaundu ga ti sort of event like a period athuri makehariria ni moyo horo wa migiro ĩrĩa iho ya yegemene no horo wa irua migiro ĩrĩa iho yegemene no horo wa kuhithio ciana icio atoni nao ni mariuka kuri horo wa mambura tutigota kuheana maundu macio mothe haha, but nika process mwana uria waruira kuri athuri ri no uria waruira kanitha ri no ngorio tofauti, no ngorio cio ndu tofauti tondu ni tui no ngorio cia athuri uria ithiriaga na mihitwa na migiro na uria matangika. So gikuyu akiuga ati ciana icio ni ciaheagwo ciumiririe na ikaina muno ona mararanja ciinaga muno ikanoga ikara ikina nigetha iriganirwo ni guoya wa kahiu nigetha itikanetigire ikairithio nyimbo cio camba mumburo koguo rucio agicemania na kĩo akagetereire muno ona he handũ arĩruma nginya mũruithania nginya mũrume mwe ndũteme hau meiria ndũteme theke tondu mwana gwĩtigĩra kũrua konekaga kaundu koru muno mwana kwaga ucamba ucio nionekaga ndekũhota kũingĩra thĩinĩ wa age set ĩrĩa arendwo aingĩre na ucamba ũrĩa aragĩrĩirwo nĩ kũgĩa. Wanyita maikirie ndorothi, so mwana ũyũ arendwo akorwo extremely ready gũthiĩ kũrua. Aingĩra harĩa itĩri aingĩra rũĩ tene maugaga magane maĩ na thambĩri tigakinya ũguo munju wambate nona ũrũme ũcio maĩ makirĩte kitha kenda rĩrĩa kwĩ heho ĩyo nĩyo by the way nĩyo arĩa ĩtagwo Anastasia kaingĩra kũu kamwe mũno akinya ũguo magũrũ gũgandire mwĩrĩ mũgima. Wanyita, so Mũgĩkũyũ na philosophy yake nĩ amenyaga ũrĩa areka mathaa mairua arĩa megũthiĩ na yarĩ ũgĩ ati mwana ucio ni ekwendwo akorwo agandite. So uguo mekũingĩra rũĩ mambe mekinyĩre mundu ethe handũ karima rũĩ gũkũ mũico-inĩ nĩ ekũhota kũringa ũguo mwena akinyithie ndira ekinyire no ũyũ ũngĩ ekinyire makamba makarehekwo mũruithia nake no arakĩrora
Nĩaramenya ũrĩa areka tondũ nĩareterera irio icio ciambe cigĩkĩre nĩgetha igande. Nacio hũngũ-rĩ nĩiramenya rũciũ nĩikarũma kĩndũ nĩũndũ wa ikonde. So irua rĩa Mũgĩkũyũ-rĩ rĩtiarĩ event, it was a ceremony. Karĩ kaũndũ gekĩkaga kwa ihinda, nĩwanyita, gatiarĩ kaũndũ ga gũkĩra rũcinĩ gũtwara mwana akaruge ũcoke ũmũinũkie. Na nĩkĩo ũrona niĩ nĩndĩra-support mũno personally niĩ kĩene ta Karanja wa Mwangi gũcoka kwa irua rĩa Mũgĩkũyũ rĩu rĩracokio nĩ athuri. Twĩ hamwe? Na no megũthiĩ ma-perfectĩte o kahora o kahora. Tugaga atĩrĩrĩ, kĩanjĩrĩria kĩa ũndũ-rĩ ti gĩa bata mũno ta kĩrĩkĩrĩro. So kwĩgakinya ciana ciothe nĩikuruĩra gwa athuri, marua marĩa ma Mũgĩkũyũ nĩmegũcoka. Twĩ hamwe? Angorwo Mũgĩkũyũ aruaga na njĩra ĩno nĩgũgũcoka, tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ-rĩ mũndũ wa gũtwara mwana kiriniki oragio nĩ ndagĩtarĩ-rĩ, tondũ irie mwana ona ndoĩ kũrua gwatĩa, ona ndoĩ kana nĩ kũrĩ kũrua Gĩkũyũ na nĩ kũrĩ kũrua kũngĩ, no Gĩkũyũ kĩngĩcokaga nĩgĩgũcokia ũhoro wa irua rĩa Mũgĩkũyũ atĩ mwana ũyũ nake nĩarue ta kĩ, ta Mũgĩkũyũ. Ũrĩa Mũgĩkũyũ aruaga nake mwana ũyũ arue o ũguo. Na athuri arĩa mahingũrĩte iganda na itĩri o kahora tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo njega na maica ũrĩa mahana ũmũthĩ, o kahora nĩ njũĩ nĩmegũthiĩ ma-perfectĩte kaũndũ kau. Hakagĩa na ongorio thikũ ici kenda ikarorwo. Angorwo nĩ mũtiri, ta rĩu nyonaga atiri arĩa matiraga rĩu ihĩire ikũruĩra gwa athuri-rĩ nĩ arĩa maruire kũrĩ athuri acio, ũguo mena kĩrĩra. Wee wetha mũtiri ũrĩa ũgũtirira kĩhĩĩ kĩu gĩaku, mũtiri ũtarĩ na ũũgĩ, mũtiri ũtarĩ na ũmenyo. No menye mũtiri nĩwe ũtindaga na kĩhĩĩ gĩkĩ kana kĩrui, nĩwe ũtindaga nakĩo, okorwo nĩ kĩganda gakĩrora, okorwo nĩ kũrĩa mathiaga kwĩhinyĩrwo thakame na mahira, nĩwe wĩ nakĩo. Ũguo tũrauga mũtiri to mũndũ atĩ ũka, to mũndũ ũrĩnyitana kũu ini ũka atĩ ũka rĩu ũngĩgetha mũtiri na nĩkĩũĩ mwana nĩciatingĩ thĩinĩ wa gayism githĩ tiguo, ũgethe mũtiri ngĩ ũkanjie egũkwĩra mwana waku atĩa, wethe mũtiri ũnyuaga bangi egũkwĩra mwana waku atĩa, nĩwanyita? Mũtiri nĩ very important. Haha nĩho mwana ũyũ arĩgĩa kĩrĩra, irĩra iria ng'eni rĩu, ini tondũ haha nĩho arĩherwo kĩrĩra, haha nĩho arĩherwo kĩrĩra. koguo mũmũtiri It's very important. Na andũ mationaga kaũndũ kau. It is very very important ũkorwo na mũtiri wanagerera moko-inĩ ma athuri, ũkorwo na mũtiri ũtarĩ mũkũrũ mũno gũkĩra kĩhĩĩ gĩkĩ, makorwo matiganĩte na tũmĩaka tũnini, nĩgetha mũtiri ũyũ nĩ ũrahota ku understand challenges iria ciĩho cia rika rĩu. Njenga tũtingĩhota kũmenya challenges cia mwana wa mĩaka 13 ũmũthĩ, tondũ tũgĩthoma gũtiarĩ thimũ, nĩwanyita? Challenges cia mwana wa mĩaka 13 ũmũthĩ wa kahĩĩ no wĩ nacio nĩ mũndũ wa mĩaka 17, mũndũ wa mĩaka 18, 20 hau, nona ona agĩgĩthiĩ mũno 21, 22. No tũre mũtiri wa mĩaka 40 atire mwana wa mĩaka 13 ekũmwĩra atĩa kĩrĩra kĩrĩa mena kĩrĩra kĩu nĩ kĩ, ona mwana ũrĩa ũgĩtigĩra mũndũ ũcio ndekũmũria, nona kana gaka gakarorwo, mũtiri agakarora, gaikinya kũimbĩrwo nĩ gĩgũkorwo very comfortable kwĩra mũtiri na ndĩraigua ruo hana na ndĩrekona hana. Ũguo mũtiri ũyũ ndagethwo na kũu, tondũ mũtiri ũyũ nĩ very important. No menya harĩ nĩ igongona tũrauga nĩ nongorio, so mwana ũyũ eiga kũlearn na njega gũtanoka marua, tondũ tene andũ makiruagĩra mĩciĩ, gũtanoka marua ma athuri kwarĩ na irua rĩa kanitha, nĩrĩo rĩu rĩũkĩte athuri magoka, ciama cia athuri ikambĩrĩria iganda na gakenerera mũno, kĩama gĩgathiĩ gĩtindĩkĩte. Rĩu kanitha nĩ ihanĩte te kweherera irua o kahora, ta tũtirauga meherere irua tondũ matingĩka ũrĩa kwagĩrĩire, no tũrauga mehererwo tondũ nĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ, o ta ũrĩa rũracio ndũngĩthiĩ na njĩra ya ndini, onokorwo gũka mũhunjia-rĩ, mĩario ĩrĩa ĩkwario harĩa yaragio kĩũgĩkũyũ, ngoima iria igũtuo harĩa-rĩ nĩ kĩũgĩkũ, ũgũrani nĩ Ũgĩkũyũ. mũtiri ĩrĩa gĩathĩ harĩa Aca ndangĩũka na gĩathĩ harĩa metha-inĩ ĩyo rĩu ũkĩrai mũrĩe gĩathĩ,
kana twire Jesu magura na go onogo ni gukihunjio ria meja no haria nyumba ri gutiganirwo maundu ma ugikuyu na irio irua turoiga atiriri kanitha ti uru ireka no tumihoe na tumithaithe itigire athuri irua tondu riu ri kanitha ikuruta ku ukuyu wa kwaka irio ici mekuruta ku ira ya kwaka irio ici ngoima ya ngwaro ri ni moĩ thĩnjagwo atia kahiũ gaka ka irua ri ni moĩ nĩgekagĩrwo magongona ona mũkuho ũrĩa wagĩtonyaga ihĩ iria ciatonyagwo ndũgĩra meharĩria ma irua ri ni moĩ kana hihi no kũrehe ihĩ hamwe magetha ndagĩtarĩ na hau magacoka magoka na Bible kũhunjĩria ciana so no nyende going forward o kahora athuri matigirwo igongona riu ria irua nigetha tuhote gu churn out anake mena irua riu tugire ria kahiu na ria umu mutiri uratire mwana ucio ri eru irigo-ini rwa athuri no anyita mwana uyu ri athuri ni mamuroraga ona athuri mangitofta miaka 3 mero mwana uria mwa ruithiria andu hana kana maumire andu hana ni ambitie kunyua vangi na njohi ona ndaraigua ciari athuri magaikara thi magakirora atiriri kuma mwana uyu akirua ri hihi he kirumi hihi he mugambo urumirire mwana uyu tondu ni aruite uria kwagirire na no ngorio ni ciekirwo twi hamwe athuri magaikara muciari riu mwana uyu wakunyua njohi uguo etagwo Wainaina mwale wanyu kwa nare Wainaina yana atia onake noguo imuru wanyu kwa ona Wainaina wake ri noguo athuri magakimenya basi riu haha ri mwana uyu kana munywira wa mwana uyu ri kana riu tumitugo tutu mwana uyu anjiriria ri ni mugambo kana ni kirumi eko kimitaga matamba toragia muno na kamitha ni ujiraga ni matamba kuna andu marumagirirwo ni matamba makwao no anyita so mwana uyu riu agakirorwo ni athuri no riu utari thiini wa rugo rwa athuri ri ndungihota kumenya maundu macio so the moment mwana arwiragwo athuri ni egire thiini wa record cia athuri na no amenya kuria wa mutwarire na athuri acio ngimetha ni meguikara thi na athuri aya ni athuri akirira mena kirira ni mekuhota kurora makamenya mwana uyu ri gacira gaka agerete ri ni kina ogo ni magongona ma mucii magagikwo mwana akagira otherwise hĩndĩ ĩrĩa twatukania tweka iruo ũrĩa gũtarĩ gũtirĩ na ũngorio wĩho maũndũ marĩa mangĩcoka gũkora mwana rĩ ũgĩthiĩ rĩu kũrĩ athuri nĩ ũndũ mũgeni mũno ũramatwarĩra na nĩ hagĩaga hinya mũno tondũ nĩmekwambĩrĩria gwetha history yake ya mwana ũcio actually no amenya Njenga anake a Rũnyaga na airĩtu a kĩero gĩtune mamenyekaga makĩrua mũrũithia nĩ amenyaga mũirĩtu wa kĩero gĩtune tondũ ena ũgocio ena ũgĩ gũkĩmenyeka ũyũ rĩ ena kĩero gĩtune mũirĩtu wa kĩero gĩtune nĩ kuga atĩ nĩ kuga ena thahu wa gĩkuũ mwanake wa Rũnyaga onake ena thahu wa gĩkuũ kumkenera ndwanyita rĩu ago makamaiga kando magakiuga rĩu gĩkuũ gĩkĩ no nginya gĩthĩnjĩrwo tondũ aya maciarirwo kana matuĩkire conceived rĩrĩa andũ macakayaga makĩgwatwo nĩ thahu wa gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na gĩkuũ mũciĩ ona mbũri na ng'ombe itingĩtĩkĩrĩrwo ihaicane kĩu nĩ kĩrĩra no pleasure at all no na nĩkĩo kĩragwo kanyamũ gekĩragwo hahanda getagwo gathuma gathuma gakũ prevent mbũri ĩgekĩrwo haha rĩu ndĩngĩhota kwaica nĩkuo kũrĩ gĩ amwe arĩa matahikanagia ũrĩtwo mũtheca gĩkuũ ĩni ĩni athece gĩkuũ kĩu tũrĩaria kĩa mũtheca wa gĩkuũ na nĩ andũ makoragwo mena kana mwendia rũhiũ ĩni mwendia wa rũhiũ rĩ nĩ ũrĩa kuma ũguo hatarĩ kĩndũ tondũ nĩ kuga ta rĩu ũngĩoya mũtumia we nĩ mũhiku agateo nĩ mũrũme no nĩ mũgũre ona arĩa metagwo nyagacũ ũthiĩ ũkome nake ona angĩciara kana agatuagwo o kwa mũthuri ũguo wĩ mwendia wa rũhiũ na nĩ rũrĩa ũimana gũkena na nĩ rũrĩa rũhiũ rũrĩa ũkũnengeretwo kĩrua ĩni ndwakenerwo rũhiũ na ũgĩthiĩ kũgũra mũtumia waku rũkĩrutwo njora ũgĩtĩkĩrio nĩ ithe wa mũthuri waku nĩ tũthire kũrĩa nĩ tũrũgire kũrĩa kũnene na no tũriũka nginya haha
ruhiũ-inĩ rũrũ na indo iria mwana ũyũ arĩnengerwo rĩrĩ tũrĩgĩũka nĩ ithemba rĩrĩa tũrĩũka ithemba no kũrĩ kĩrĩa mwana ũyũ arĩnengerwo na maũndũ marĩa gathemberwo rĩu haha ndĩrĩhota atĩa kũmenya ona mwana wakwa tarĩ ararua kĩhĩ gĩkĩ gĩakwa gĩtarĩ kĩrarua ũrĩa ngũcaria mũtiri na mũtiri ũcio tũrĩtwarana atĩa niĩ nake ndĩ mũciari na kĩhĩ gĩkĩ rĩu kĩarua gĩatuĩka mwanake ta twe kajani kau tondũ ndĩroria tondũ wa rĩrĩ he mũndũ ũrauga atĩrĩ he kĩmũne mwana wa sis na wa my brother nĩ mararua maratua atĩ kahĩ kana kĩhĩ kĩa bro gĩkaruĩra kwa my sister nĩguo marue marĩ hamwe nĩ wega kweri rĩu rĩ nĩ wona harĩa tũracoka rĩu acio maraiga ciana icio iruĩre wa sister yao wa mbere irua rĩ rĩrĩ mĩgiro wa mbere mekũruĩra kũ that's the first point wa kerĩ nũ kũmarora andũ mandĩkaga nginya nurses ndanona irua rĩu mũndũ akandĩka nurse mũirĩtu arorage kĩhĩ gĩake nĩ mũirĩtu ũroka rĩu gũthambia kĩhĩ kũu megũikara rĩ nĩ kũrore tondũ rĩu angĩkorwo nĩ nyũmba ĩmwe ya 3 bedroom rĩ mũkĩhe kĩhĩ bedroom ĩmwe rĩ kĩhĩ gĩkĩ rĩ mũtaratara wake wa kũrua rĩ na mathahu marĩa maragĩkĩnyita thĩinĩ wa irua kana thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa thikũ kenda rĩ nĩ rĩroretwo so mauga nĩ mekũruĩra kũu atĩa no nginya tũrore so nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ kajani gaka ga gwetha mũtiri meharĩria mairua mĩgiro ya irua mũhingo aciari kũmenya maguo nĩ gwĩka aciari kũheo kĩrĩra gĩa kũmenya ũrĩa mekũhandwo mwana ũyũ oima kũrĩa itĩri oka rĩu kĩganda harĩa gwakĩrwo nĩ aciari maũndũ macio mothe mena athuri njenga ndingĩenda gũtarĩria haha njĩre mũndũ ũrĩa egũthiĩ gwetha mũtiri tondũ mũndũ ũrĩa ũgũtwara mwana kũrĩ athuri maũndũ maya mothe nĩ ekũmakora nginya tiria ya babangĩtwo andũ vetted na imwana athondeke na ikerwo rĩu tondũ inyuĩ nĩ mũgũtira irui rĩu na inyuĩ mũhingo nĩ ũyũ no nginya ũkinya haha no nginya wĩkĩo na ikanagwo hena mũnagĩre kwĩnaga nĩ gwĩthondeka twĩ hamwe athuri aya me hau no nĩ menagĩte irĩ kũrĩa igũkoma nĩ kũrore gũgathambio na gũgathahũrwo na kĩ twĩ hamwe ira nĩ rĩrehe onita ũkũ nĩ mwethe ongo gwĩthirĩka nĩ sawa so tũroiga atĩrĩrĩ the only option kũringana na society ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ na setup ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa society nĩ mũndũ atware mwana kũrĩ athuri nonyita ũguo maraiga ciana iruĩre mũndũ atware mwana kũrĩ athuri ambe amenye karĩra na amenye mĩhĩtwa na amenye mĩgiro na amenye makinya nĩgetha athuri aya mekũrora mwana wake rĩ mahote kũmũkinyũkithia na aciari makinyũkithio makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya otherwise tene njenga twaruagĩra mĩciĩ twaruĩra mũciĩ rĩ anake magoka atĩ gũkũhe kĩrĩra no kĩrĩra kĩrĩa ũkũheo nĩ anake njenga ona thigara nĩ ũkũgucia hau no maũndũ maingĩ nĩho thigara mũndũ agucagĩria mbara hau no rĩheo irĩra cia kwĩhura mbiro na kũinithio nyĩmbo nditũ no kĩmakagio na angĩ mahũragwo mbara nginya magakua ĩni haya mũndũ ũyũ ũroka haha nĩ nyanake nĩ nyuire bangi nĩ ciũkire kĩganda ciaingĩra nyũmba ciahe mũndũ tene mũndũ aheagwo irio ũkenda kũragwo ũkũrĩa ũrĩe piũ so andũ aya rĩ matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa athuri marĩ naguo matirĩ na gacĩra kau rĩu gakũruithĩria mwana mũciĩ rĩ wahota gwĩciria nĩ mwana waku ũraruithia tondũ rĩu we wĩ nyina rĩ ndũgakĩingĩra kũu we wĩ ithe rĩ ndũgakĩingĩra kũu watigĩra mũtiri na imwana iria cia rika rĩake iroka hau nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mwana waku ĩkũheo irĩra ng'eni ta rĩu ũguo ona airĩtu rĩu nĩmakĩruaga magakĩrwo nĩ megwetha mũndũ wa kũmahura mbiro anyita nawe mwanake nĩ ũgĩetha mũirĩtu twĩ hamwe na ũndũ ũcio warĩ very serious tondũ mũndũ ũyũ magethete mũirĩtu nĩ ũrĩa makĩirio kũrĩa so we rĩu we thaa ici ndeka ĩno ũrenda gũtwara mwana waku rĩ aruĩre mũciĩ rĩ
aria meguka kuu nĩ tũmwana tũtũ twa kayore twĩtagwo Gaza, tũtũ twa Sipangwingwi. Andũ a Sipangwingwi nĩo nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ mena kĩo? Rĩu we mwana waku agĩkorwo ũkoria ũ Sipangwingwi ici icio, tondũ noho ekũrikurutĩrwo na nyuithio miuma ya Sipangwingwi tũ hamwe, tondũ we kĩrĩa ũratwara no irio. Mwanake ũyũ tamo ũcio Bini kũrorwo athuri makinya ma athuri, na mũthuri ũcio ũraruithia ihĩĩ icio na athuri acio a kĩama mathondekete handũ hekũruithĩrio ihĩĩ no ta ciana iria ciao. Sipangwingwi icio ũrĩa iticiarĩte na Gaza ici nĩ mĩkora amwe tia moyo Gaza actually nĩ mĩkora 90% tiguo. Nĩ hĩndĩ maranyua tũthigara, nĩ hĩndĩ marebundithia tũbangi. Mwana waku ekũherwo bangi kĩganda atarĩ anyua bangi nĩ ekũmĩnyua, tondũ kũrĩa wewe unakuwa mwanaume kuja bangi ĩkamwario na thigara kerwo tekere no kanua. Mũtiri ũyũ rĩ ningĩ no ũmwe wa Gaza ici, so nĩ ha mwana waku e safe? Nĩ kũrĩa athuri kana nĩ Sipangwingwi? Kanitha ici no kũrĩ korange andũ ahũrwo ũmwe noho ndini-inĩ icio, tondũ ndini rĩ ĩgũbanga irua, mabanga irua rĩ mete ciana cietwo rĩ mũhunjia kĩmenye na arĩa megũgĩbanga. Gũtirĩ ũndũ marĩrwo wa Ũgĩkũyũ na magongona ma Mũgĩkũyũ, gũtirĩ magongona marĩrutĩrwo matigĩkĩrwo ngwaro, tondũ ngwaro icio rĩ nĩ ngoima na nĩ thenge mekĩrwo kĩara gĩkĩ kĩa mũhiko. Kanitha ici matigĩkĩrwo ngwaro nĩkĩ? Tondũ kanitha ĩno rĩ ĩraruĩra Mũnjaruo, ndũĩ Kũnjaruo ikĩruaga, kwĩ Baruya, kwĩ Mũikamba, kanitha yoyaga andũ othe arĩa marenda kũrua. No athuri Agĩkũyũ moyaga ciana cia Agĩkũyũ peke yake. Kũrĩa nĩ matukanĩte, ũguo mekũrua ndagĩtarĩ arehwo, naci icio ciũke, gũtirĩ mũgiro, naci ciũke irore ciana, kana nĩ atumia kana nĩ arũme, it doesn't matter, kũndũ mekaga ũguo, macoke mahunjĩrio o ũrĩa matũire mahunjĩirio. Gatirĩ kaũndũ ka Ũgĩkũyũ kana nongorio cia Ũgĩkũyũ kana athuri marore Kĩrĩnyaga moe moko mathaithe mwene Nyaga, ithe wa maithe maitũ mwene irua. Tũthaithaga ithe wa maithe maitũ mwene irua, tondũ irua ti ndini yarehe, ũgũrani ti ndini yarehe, nĩ ithe wa maithe maitũ na mĩtaratara ĩrĩa yekĩrĩtwo nĩ maithe maitũ nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo ihinda rĩu. Tarĩu Njenga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe tũkĩrenga kĩande na gũkũ Nyĩrĩ, nĩwonire Ngoima ĩkĩrehwo hau na mathako nĩguo Ngoima ĩkĩrehwo na gũgĩtuĩka nĩ mekũrenga kĩande na Ngoima ĩkĩrutanio yothe ĩgĩtarĩrio. Kũrenga kĩande nĩguo ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Ũngĩthiĩ ũgeke ũhiki kanitha-inĩ na ndũrĩ warenga kĩande ũtaragĩrwo kũrĩo na thirĩ, tondũ ũhoro wa ũhũgũrani rĩ kana ũhoro wa rũracio rĩ nĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ. Gwĩka ũhiki kanitha-inĩ rĩ it is actually Njenga ngwĩre thaa ici inconsequential thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Wanyita nĩ mũthũngũ wokire na ũhoro wa gwĩka ũhiki kanitha-inĩ ti mũũru, no wĩka ũhiki wa kanitha ũrengete kĩande, tondũ kũrenga kĩande rĩ nĩho rĩu weka ũhoro wa rũracio wa Mũgĩkũyũ wakinya epitome kana cũrĩrĩ nĩ wakinya mũico ũgĩũkĩrwo cine ndara. Wanyita so process ya Mũgĩkũyũ rĩ kana ũgwĩka ũhiki kana ũgũthiĩ ũtware mwatĩ na harika mũhoe ũhiki mũthiĩ mũgeke no problem, no na mwarikia gwĩka ũhiki mwĩna maũndũ mũtigĩte, tondũ harĩa metha-inĩ nĩ harĩ na ndigĩrĩri. Njenga ndigĩrĩri nĩ rĩrĩ, tondũ kĩrĩa kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ndigĩrĩri kĩagararu. Ndigĩrĩri nĩ ũrĩa gwatiganĩrĩirwo atĩa metha-inĩ ĩyo rĩ, twatiganĩrĩire atĩa, icio nĩcio ndigĩrĩri. Kĩagararu nĩ wagarara, ndwari nĩ irio gũtwara na ndigĩrĩri nĩ irĩ ndwari, tondũ ndigĩrĩri twatiganĩrĩra atĩrĩ rĩu rĩ mwakinya rĩu rĩ mĩtĩ nĩ twauna mũkarekĩna. But tũgĩcoka haha harĩ irua rĩ Njenga rĩ nĩ atĩ nongorio cia irua mwana ũcio kũrongorerio kũrĩa ekũrongorerio nĩ athuri kwĩna bata mũno in the spiritual aspect kana kĩrĩa tũtaga the spiritual realm. Andũ
mona atu mwiko tatare spiritual. By the way, Jega, no edini yatu mila do mona mwiko tatare spirituality. Mwiko is more spiritual than any other race in the world. Spirituality ya mwiko igoro muno. Tari haro wa ogai. Ogai. The divine spark. Ogai. Kiagi dhini. The spiritual bit. Todo ona mwiko dari religion. Dari edini. Spirituality. Na maodo make ma spirituality. Mari dhini wa odoire wake. Odoire ne odoire. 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 So ogoro ne kwaria na ngai. Agoro ne magogona ma mwiko. The spirituality bit was in. Dokira rocine, uria gwika rocine, uria gutinda na uria ndikoma. Spirituality ethini. Uguo mwiko ndari dini, ndari religion, ndari handu athiaga ati ndathie sande kuhoya. Tikatucemanie tuhoe agaki dini ya mwiko ira ethini wa unduire wake. But ni undu wa Eurocentric worship, the European way of worship, andå aingä arä a mathiaga thä inä wa kanithari nä matuaga må gä kå yå ndarä na å ngai, kana magatua må gä kå yå ndarä thä inä wa roho. Maå ndå ma må gä kå yå matiarä na roho kana kanitha pana. Sadly ya mweri 13 tå gakorwo kå rä a Destiny Garden na ngakorwo ngä arä rä ria å horo wa gä kå yå spirituality. Topic ya mbere ndä na senior class rä u na junior class. Senior class nä arä a mathiagä te nä o tå gakorwo tå kä aria å horo wa thä gä kå yå spirituality. The philosophy of vibration and energy. No anyita? Junior class tå gakorwo tå kä rora magongona ma mairua. Rä u tå kahota kå rikä ra kå rä a tondå nä kuo tå koragwo tå karikä ra rä u horo wa irua na rä u må ndå individual rä ngamwä ra å rä a kwä harä rä ria kå ringana na å rä a hana. But Njenga tå thiaga kå rä a kå rä athuri makarora kä rä nyaga magatambå rå kia moko magathaitha mwene nyaga ithe wa maithe maitå å rä a watå heire irua. Icio nä vibrations, ä yo nä mä ario. Ngoime gä thecwo, ä yo nä mä ario. Mä ario yario rä gä kå gä twä raga atä rä rä atä naguo må gambo wa nario rä ndå thiraga. That's the equal spirituality. Må gambo wa nario ndå ä kaga atä a tikå ndå thiaga å tå raga rä era-inä. The law of vibrations and energy. Njenga gä kå kiuga må gambo oyagwo na kä nä kä tondå må gambo å rä a wa mbere å rä oho nä warä tie å ru nä ndaugä te å yå ndakanakinye gå kå tondå nä waigä te å guo rä vibration ä yo ä rä oho. It's an energy by itself still somewhere nä kä o wonaga må ndå athiaga against rä akanyitwo nä kä rumi kä ranyita må ndå nä kä tondå kä rä oho. Gä kå gakiuga å gä kenda kugå kwo må gambo å rä a ndå kä woe na å ngä mwega ũgakiuga ĩĩ nĩ ndaugwo kwo ona ti kĩrumi ũgatuĩra mata gĩthũri kaũndũ karĩa ndoigĩte nĩ ndacenjia ũyũ nĩ mwana wakwa nĩtweka horohio twahoroya na thĩnjo twahoroherio ũndũ ũcio na ngoro yakwa ĩrainamĩte rĩ nĩ yainamũka nĩ woya mũgambo ũrĩa no ũyũ otherwise mũgambo ũcio ũngĩaga kuoywo nĩ ũkũnyita mũndũ na nĩkĩo tũraigĩrĩire hĩ cia rua cikĩingĩra thĩinĩ wa rũrigo rwa kĩrumi vibration iria ciĩ rĩera-inĩ rĩ ika-attack mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ rĩ nĩetwo rĩtwa rĩrĩa rĩatigĩirwo vibration icio na kĩrumi gĩkĩũragwo nĩ vibration icio cikoragwo cikĩoywo kĩiguaga nĩguo kwendwo mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo rĩtwa rĩa ng'ania tũgĩka igongona rĩrĩ tũgĩthĩnja ngoima ka maũndũ marĩa mangĩ mothe mwana ũrĩa watuĩtwo ng'ania oke haha augĩte reherwo ng'ombe nĩ irehwo nĩ ũyũ nĩ ũyũ so arĩa megũtwara ciana kũrĩ athuri na arĩa mekwenjera kĩrĩa gĩkĩrua o ta kũrĩa tũgakorwo Destiny Garden mweri 13 nĩ tũroraga mũndũ individual na tũkaheo history ya mwana ũyũ Njenga ũngĩheo history ya mwana na ũkũria nyina tũria tũigana ũna nĩ ahoete irua
ni mugure wanyita ithera igate ni ukumenya ona kule ndumuka kurecia na ikarue kwina ngarari riu athuri makamenya kana kaguaga profile ugakamenya kana gakari ona karu ari nyina no turikara thi nake nigetha turunge maundu meho megie mwana uyu ndagwikiria na he kaundu wa gweta gatuma ndicirie muno ati mwana uyu agithie nginya kurua ri maundu maria akorwo ni nie na mutumia wakwa hena ngucanio nyumba akorwo ni nie na brother yakwa na sister ciakwa twina ngucanio handu ndigatware muno akarue twina maundu na naguko ni gutuhe icio tondu ringi ni turathi tugekora ni twaria mwana nyingi kumanagia na hau tutengerire thibitari aibeirwo mahira guthire mwana tuthire tukimucokagia thibitari ni maundu mariku maya na ugitwe horo uyu ukaigua irua ni kindu kiagirwo ni kwihandirio oriri kana gaka gaciaro kahe gaka gaciaro gatuika kana gatuika kahe gatuika kihe riu ni gikinyire gia kurua na no turithoma kirikaniro-ini kiambĩrĩria 17 tuigue tondu ndathikiriria nyingi irua ngakigua tari kirikaniro turaiganira tigana maithe maitu ati na nginya Ngai we mwenyewe. Very good. Ke tuikirie he message dona nikiona da smile ati hi please help me with that gentleman's number. I took my son kurua ngimunengera my brother uria wanjirire mena thuri me kuntwara ciana na kirua na uhoro ucio giuka wega no riu my son years later he's now become a drunkard and juzi aliniambia ndimutware thibitari akarutwo ngwatisio kwa mwekedithi inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja mashinani siku ya Ijumaa tarehe 4 mjini Bungoma. Njoo jumuike na viongozi na Wakenya kutoka kaunti ya Bungoma wanapoeneza sera za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga.